Amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa ceceni Inooro TV ndĩrore cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na nĩngorwo ngĩikarĩra nĩgetha ngũnengereria matemo marĩa tũrĩ namo amu mohoro mangĩ na njĩra ndaya nĩ ũkũnengereria ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 nĩ Inooro hwaĩ-inĩ na thaa 3 niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boci na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ andũ matanyihiire ngiri igĩrĩ nĩ makuĩte kumana na mĩtino ngũrani ya barabara kuma mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ gũkinyĩria mweri ũyũ andũ 80 gatagatĩ ga tarĩki 7 na tarĩki 10 nĩo makuĩte mweri ũyũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nyũmba-inĩ cia mohoro kuma kũrĩ Minister wa ũkui Davis Chirchir agĩcakaya bamĩrĩ ici akiuga thirikari nĩ ĩrageria gũcenjia mĩcoro ya barabara itiganĩte ta mwena wa ndaraca ya Nithi barabara ya Rironi Mau magĩrĩ-inĩ ma kũnyihia mĩtino. Chirchir augĩte thirikari rĩu nĩ ikinyanĩirie na nĩ iharĩirie na ikanyitanĩra na anyiti itemi matiganĩte a ũkui na ũgitĩri kwenjera wakinyi kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mĩtino ĩno na oho gũkindĩra mawatho ma ũkui wa ngari cia thukuru, ngari cia thabarĩ ndaya kana cia wonjoria, marũri ma barabara, ũnyui wa njohi na makĩria gũthũrimwo kwa ngari. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ ene ngari cia ũkui wa mũingĩ ona gũtuĩka no matarĩirie kĩrĩa kĩracũngĩrĩria mĩtino ta ĩno kũhanĩka. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa mĩtino ya barabara ĩrĩa kũringana na riboti ya Ministry ya ũkui makĩria ma andũ 80 nĩ matete mĩoyo yao na angĩ magatigwo makĩhonia nguraro njũru kwa ihinda rĩa thikũ 4 hĩtũku. No kũringana na ũrũgamĩrĩri wa ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ atĩ mĩtino ĩno ĩracũngĩrĩrio nĩ matereba kwagarara mawatho ma barabara. Tũngĩhoya thirikari tuge nĩ matige gũkira na rĩu nĩ ihinda rĩa kwaranĩria twethe anje gũtũra tondũ kuo hĩndĩ ciothe accident ciekĩka nĩguo andũ mambagĩrĩria gũtuĩka react makiugaga nĩ gũgwĩkwo. Koguo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ gũikarwo thĩ gũthondekwo mĩkakati ĩgũtũra na ĩgũteithia accident icio icithire. Accident ici mostly kĩrĩa cirarehwo nĩkĩo rĩ, 1 nĩ thibindi, 2 the other one nĩ mĩhũthĩrĩre nĩ barabara citũ ona thirikari nayo ĩna responsibility ya gwĩka tondũ nacio barabara citũ nĩ cikunderire mũno na hũthĩri no maraingĩha na ngari nĩ cikĩingĩhire. Accident wa barabara nĩ ithondekwo potihoro ithire ta njĩra na Naikuru potihoro nĩ nyingĩ makĩria ngari ĩraringa gathiĩ gĩthaka gĩthiĩ kũ overtake ĩrĩa ngĩ nayo nĩ yokire ĩrorĩra potihoro ikaringa. Nĩ barabara na ngari gũkorwo itarĩ njega na ndereba gũthiĩ cina mĩnoga. Tũngĩendekithia ngari ikaroragwo mũno condition na barabara iturwo na tũkarora road sign rĩrĩa tũrathiĩ bara na tũka-adhere to the speed limits. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ cia 4NT Wilfred Kimotho augĩte nĩ kũrabatara ũnyitanĩri wa anyiti itemi gũthugunda njĩra njega cia kũnyihia mĩtino ĩno. Oho augĩte mĩũngũrũri ya kũhĩtana na matereba arĩa maragarara mawatho ma barabara no mage kũgĩa na umithio amu maabitha a traffic matũraga barabara no mĩtino ĩno no ĩrahanĩka. Tuge ithuĩ ta stakeholders twĩna concern nene mũno na ũhoro ũyũ ũrekĩka na no twende thirikari ĩkĩtikĩre gũikara thĩ na stakeholders matige kuga thigari nĩ ikumĩra barabara atĩ tondũ gũkatuĩka atĩ crackdown nĩ gwĩkwo kũu nĩ gũtuĩka reactive tondũ hĩndĩ ciothe accident ciekĩka thigari ciugaga nĩ gwĩka crackdown nĩ ĩkatũhe solution. Accident no ciumĩre nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, carelessness, gwĩciria mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ arakuona, ũngĩ arũgamire bara nĩ aregire kwehera, nĩ kurire, nĩ kũgĩire kĩbii na ndereba nĩ mũgeni bara ĩyo. Rĩu handũ ha gũthiĩ kahora na kona rĩngĩ kona mbaya rĩ no nginya macemanie. Crackdown tingĩteithia, gũtirĩ ũndũ igũka gũteithia Kenya tondũ bara tigari arĩho kuma Januari to Januari. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.
Ngatho Peter Mwangi na rutukiuma kaunti-ini ya Laikipia neti komishoni ya kuhurana na ungumania EACC yugite ni rathuthuria magavana kenda aria marekuirwo ungumania. Muikariri giti wa komishoni no David Oginde niwe uheanite uhoro uyu ceceni-ini ya TV hindi ya tafarira ya rucini ya Daybreak. Corruption is really bad in the country. That's where we start. Yeah. And then it goes down to the counties. And as some people have said, it seems like what we did was to devolve corruption. So we, unfortunately, have are pursuing quite a number of governors. At the moment, 9 governors are under scrutiny, some at different levels of their cases. Which is unfortunate if you consider that we have only 47 counties. 9 out of 47 is a very high percentage. It's a very high percentage. And not just governors. It goes all the way down to other staff of the county. We have, say, for example, in Nairobi, we had this county official, a very junior official who we were pursuing for 500 million. How do you explain? Natukitigana icio ni ati makiria ma arimi 2,900 a macani mwena wa Kathangariri guku ni kaunti-ini ya Embu ni magunikite na githomo kia urimi wa kiriu na njira iria mangihuthira niguo kuhota kuongerera maciaro ma macani na kumahotithia kuongerera umithio uria monaga kuma macani-ini. Githomo giki gikoretwo gigitafanio gwa kahinda ka mieri 6 ruhonge rwa KTDA rukinyitanira na anyiti itemi angi ukinyaniria tafarira ino. Miri Wanjiru wa Wanja kana Miri Wanjiko wa Wanja niwe aratuhinyeria riboti ino makiria. Arimi a manjani mwena wa Kathangariri kaunti ya Embu ni magite na kanya ga kuthomithwa njira ngurani iria mangitumira niguo kuvuithia urimi wao na kuongerera maciaro. Ni mathomithitwe maundu ma kwirugamia micii na njira ya kuruga, makarugamia na njira ya kuroria indo ciao cia ira matumagira urithi na uvoro wa ora mangivota kukorwo makirima manjani mega na kawa kega. Ovo ni mathomete njira ngurani iria mangivotaga kwendia maciaro mao ma migundari niguo makavota kwirugamia na kuvurana na ng'aragu. Nena gano wega muno nundu wa musuri nundu wa guturetere mathomo maria magutuguna kuvota kutungata maundu mau mothe ma urimi na meka wega marete kavinda karia kagirire karia migunda yanyivire. Koguo urimi ucio tuguthii kuthondeka riu ni urimi wa mundu wena kamugunda kanini aongerere ugi ucio wa musuri tukinavota kuongera production. Mutaramu wa maundu ma urimi Susan Kinyua akiaria vendia igongona ria gwikira nthumbi ya kithomo arimi aya mwena wa Kathangariri augete muvango uyu wivoketwe gutethereria arimi kugia na ugi wa mimera iria mangivanda niguo kuvurana na ng'aragu na njira iria mangimenyerera migunda yao niguo wana gutigira riera ria cenja na njira iria matarerigirite ni makuvota kunyivia athara ya maciaro. Mathomo maya twina mwihoko that maguteithiriria arimi ni magumateithiriria number 1 mongerere maciaro mao ma majani chai na mahote uso kwanjia biashara mianya migunda-ini yao kana micini yao ingi marehera mbeca makorwo magiukira ota family. Murugamiriri wa ruvonge rwa KTDA Alan Kinothia augete muvango wetu wa kuvegia arimi kutheri no gutigirira arimi ni magia na thoko ya kwendia indo ciao cia migundari. Huu mradi uko katika kaunti mbili, kaunti ya Kirinyaga na kaunti ya Embu. Kwa hivyo huu mradi tunaufanya kwa factories za majani chai ambazo ziko chini ya KTDA. 5 factories zile ziko Kirinyaga, that is Ndima, Mununga, Kangaita, Kemunya na Dhumaita, na factory 3 zilizo Embu, that is Mungania, Kathangariri na Rukuriri. Matanya mao ni kuthomithia arimi 25,000 no gwa kavinda gaka mavotete kuthomithia arimi 14,000 na 62. Target ni 25,000 na kwa sasa tumefikia 14,062 farmers. Ono gutethereria arimi na no gututethia muno tondu arimi a kithomo kimathomete mbere ni tukuongera production na mbuge kuongera production ni kindu kina bata muno na quality thini wa factory tondu kithomo kimarathomithwa nikio tukuvota gututethia twi factory ya Kathangariri. Ngeri votera Inoro TV mbetagwa Miri Wanjiko wa Wanja.
Na tukitigana riboti yo ni ati ikundi cia gutetera ihoto cia o mundu ithingireirie no muhaka mendekithia meru makuramata wendia na unyui wa njohi maria mendekithitio ni ruhonge rwa kuhurana na dawa cia kurefio na unyui wa njohi ni ruo nakada ni makinyanirio. Ikundi ici ciugite unyui wa njohi ni muhinga munene hari ukuria wa matura na bururi uri wothe kuria maugite andu aingi ni maingirite mutondoini wa na umenyereri wa unyui wa njohi. Maugite bara cia kimucie na mitino mingi ya barabara ni icungireirio ni urefi makiuria thirikari gwika mituki ukinyaniria mendekithia maya gutuika watho niguo guthara mbeu njithi na njiarwa kumana na unyui wa njohi. Twina rehabu igana rimwe ria 97 na bado tijiganu cia guthondeka andu aria mena thina wo riu turerwo riu ndiroka wi wiki uroka na maundu maingi muno tukana kwina road traffic accidents nyingi muno micini kurarwo muno na micie gutigano nyingi muno ni undu wo riu uhoro wa ciana ku traffic na kunyitwo kia hinya na maundu maingi mokite wa macuviriria wega ukona maundu maya ni matukanite no riu Ugerora thiingi ni mahatete gutindika maundu ati ciana ciagirwo ni kunyua cia kinyia miaka 21 na andu aingi ni maramaka muno makaiga 21 ni kuraihu muno mwana wa miaka 18 no avoti no ithu tuthomeirio riu ni turerwo ati hakiri cia mundu igimaraga wega ena miaka hakuhi 25 koguo tukona aria manyua njohi mbere ya miaka 21 ni tura notice mambia kunyua njohi andu acio ni magia na thina wo riu na maisha-ini mao ni makona thina ucio ginya hihi makoima thina ni undu wo riu. Riboti ingi ni ati bata wa hinya wa thitima guku bururi-ini uthiite wongererekete na gatagati ka megawatt igana rimwe nginyagia megawatt igana rimwe ria 20 kumana na gukura kwa iganda na kuongerereka kwa andu aria marathamira matauni-ini. Na uguo thirikari ikoretwo ikirongoreria gutigirira hinya wa thitima uria uthondekagwo naguo ni wongerereka kuringana na mwandiki mukaru wa hinya wa kuhuthika niwe Alex Macharia uria waritie thutha wa guthurima mihango ya gwakwo weru gwa ceceni ya uthondeki wa thitima ya Olkarau iritanyitwo kuongerera megawatt 80 cia thitima. Augite thirikari ni irerutaniria uria ingihota gutigirira o uria hinya wa thitima uratabatarania ni mongerera hinya uria urenjwo. Augite ni maritie na mwene kandarathi na kurikanira waki ni ugutwarithio na mbere ihinda-ini riria riagiriire, akiuria honge cia ugitiri gutigirira ni cia nyitia mucibi kungethanira na ekinae aria makoretwo magithukangia na kuiya mitambo ya thitima. We've gotten commitment from the contractor and the consultant that this project, which is about 76% complete at a cost of 15.6 billion shillings, they will be able to meet the timelines that we have set, because we need power, we need it urgently, and we are committed. But we also want to assure the country that yes, with coming of this power plant, we have another 70 that is coming in Menengai, that our energy generation is safe, and our demand versus our supply is also safe. Na riboti yo iratuhe kanya ga gwikira gaturumo mohoro-ini maitu ma Inoro matema mohoro mangi na njira ndani Inoro hwaini na Inoro thaa 3 maria tugwikorwo tukumatheire mangi maingi na ringi maria tukiuma namo hanga kiririkanio ati twauma haha tutihingite turathi mwena uria gitucemania na timu ya Mwigangaro ndirerwo Jonato Gikonyore mena ses na mundu gwitwo DJ Smiles ni makibangite niguo gutigirira ni magikunogora mahindi ukiinuke wi mundu mukenu ni ria kwa ni ikuwa boci ndugathiore mitambo tucemanie.